Kauntĩ ya Kisii ĩkoretwo ĩgĩtwara ithimi cia mũrimũ wa COVID-19 kauntĩ-inĩ ya Gĩthumo gũthũrimirwo kuo. Ithimi iria atongoria kauntĩ ĩno metĩkĩrĩtio gũtwara nĩ 100 iria maroiga nĩ ciaga nginyagia kiumia kĩmwe magĩgacokerio maumĩrĩra. Ũndũ ũyũ ũrerĩkana ũtũmĩte magacokithagia andũ arĩa marenda gũthimwo na kũmoria meterere kwa ihinda nĩguo mambe maheo maumĩrĩra ma mbere. Been having very many patients coming here wishing to have COVID testing done, but because of the turnaround time, many of them are turned away because of the waiting time. For the last 1 year, we have been taking samples to Kisumu. We have taken a total of more than 10,000 samples, and that has been very costly. No rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa thibitarĩ nene ya Kisii kwamũkĩra macini ya gũthima mũrimũ ũyũ, macini ĩrĩa ĩna ũhoti wa gũthũrima ithimi itanyiheire 800 oro mũthenya. We are happy, and that will also lessen the turnaround time, because we have been waiting for the results between 2, even up to 1 week before we get the results. And this one here, we can get the results within 1 hour, at most 2 hours. Once we take the 100 samples on a daily basis to Kisumu, if this can handle 76 samples per hour, that means that in a day we will probably be handling close to 1,000. Gavana wa kauntĩ ĩno araikia ihoya kũrĩ mũingĩ rĩa gũkorwo na ũbacĩrĩri makĩria thutha wa mũrimũ ũyũ kwĩrĩkana nĩ ũratamba na gĩkĩro kĩnene kauntĩ-inĩ ĩno. Positivity rate is close to 40%, which is completely unacceptable, and we are going to have an intergovernmental meeting. I'm going to ask the county commissioner. We have a serious intergovernmental meeting so that we can put very serious measures in place to ensure that we manage the transmissions. Thibitarĩ 17 nĩ citanyĩtwo kũgunĩka na macini ici cia gũthima mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ kuma kũrĩ thirikari nene ĩnyitanĩire na bengi ya thĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.